Rĩngĩ tũkamũnyita mbaru mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inoro TV. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria atĩ ndũgetĩkĩre we wĩ ta mũikia wa kura, we wĩ mũyuthi, we wĩ mbeũ njĩthĩ, ona we wĩ mũthuri kana mũtumia, ndũgetĩkĩre kũhũthĩka ũru nĩ andũ arĩa metĩtwo ateti. Ũririkane atĩ mũteti nĩ kũrĩ mũteti na nĩ kũrĩ mũtongoria ũcio wa gũka gũkwĩra akũnengere igana, ũcio wa gũkwĩra atĩ ũikie wanjie gũikia mahiga, ũcio nĩ mũteti, ũcio ti mũtongoria, na nĩ mũndũ ona ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e itũũra-inĩ rĩanyu hau hakuhĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e kũnene mũno mũno mũno. Njamba ya wĩra na nĩ wagĩrĩirwo nĩ Paul Karacia. Paul Karacia aracokire kuma mũrĩmo nĩguo oke aikie aikie kura. Sylvia Karuga ndũyũ arekire yake nake aramĩrehe. Andũ acio othe mokĩte kuma nja wa bũrũri rĩ, nĩ merwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ aitũ na nĩ wega kũmathereria. Don't tell them to, inyuĩ mũkĩmarĩria rĩ, don't tell them to go and vote. Tell them to go and vote Uhuru Kenyatta because it means the same. Twĩna Zack no nĩ ndaririkana kamwĩra atĩrĩrĩ, no aririkane we are next. Tondũ ndona twarĩte mbata rĩu tũrariganĩra rĩu nĩ niĩ mwega thutha wa haha nĩ tondũ mũmeri mbata rĩ, rĩu ndĩ na catalog ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩkanguonire gũthiaga. Thank you. Twĩna Zack Kĩnuthia, ningĩ twĩna Mrs. Catherine Mutundu na Louis Guyai ceceni kwĩna weno na no atatũ twĩna mome kwĩna maumĩrĩra thĩinĩ wa Facebook. Zako na kũratuĩka nĩ kũĩkaine nũ ũmũcinĩte Keni atĩ jacket yake nĩ ĩraria wazi wazi. Anyway, tũthiĩ Facebook tũgakora Eunice Gĩthogori akauga atĩ hi Mike and Ndiritu, thengio nĩ ũndũ wa Kĩmũrĩ. Youth nĩ mamenye na magĩe na ũgĩ, mamenye atĩ mbara ndĩrĩ mwago, na akauga atĩ na mwĩrĩ ndũrĩ spare, mwĩrĩ ndũrĩ spare part, na maica matirĩ gũcoka matigũcokera. Akauga atĩ mathira nĩ mathira. Youth, let us be careful na tũgĩe na ũgĩ na twĩke atĩa, tumenye atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũratũbatara rĩu na hĩndĩ thutha wa gĩthurano. Gideon Wanyoike. Gideon Wanyoike 88 nĩ kumĩra kaihũ na gaicũkũrũ. Tũthiĩ tũgathure thayũ na mbeũ njĩthĩ, tũtigetĩkĩre gũtũmĩrwo ũru nĩ politicians. If any politician asks you to do wrong, tell him or to bring their kids, be in the front line. We need peace and peace. Eric Muriuki akauga family yake muri nĩtũhunjia ithayũ kwĩ mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩka ũru nĩ ateti ihinda rĩrĩ rĩa lala salama. Asante sana. Nĩ aratwĩrora kũrĩa Mombatha akauga Mike Ndiritu na geithĩkai mũno, akauga geithia Mrs. Catherine mũno, arĩ customer witũ mũkawa-inĩ wa Cool Breeze Mombasa. Nĩ wageithio mũno. Nona rĩu korwo nĩ kaũru wekĩte no nĩatwĩra. Ann kuma Mombasa, asante sana. Esther Thathi, 6 days to go, my youths, rekei tũgĩe na thayũ, tũtirĩ na bũrũri ũngĩ tiga Kenya. Asante sana. Patrick Migwe kauga morning Waihura Njenga Kĩmũrĩ kĩrĩ igũrũ gũkũ Utawala. Asante sana Utawala, ithuĩ na ta njamba njĩthĩ nĩ tũtuĩte matua ma kũiga thayũ especially gũkũ Utawala, no thayũ na ũgitĩri ũrĩ igũrũ. Asante sana. Magi Ndirango, niĩ ngenete nĩ kũmuona TV yakwa nĩ ĩrakuĩte ĩrariũka hwaĩ. Ngeithĩria ageni acio othe na wĩre Zack nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia gwitũ Rware, ndamwĩra Zack wa Kĩawa. Otherwise great to see you people. Cũcũ wa gwitũ Rware no nginya tuongerere wa Kĩawa, ũcoke wongerere icio ingĩ wa Kĩama itũ wongerere icio ingĩ rĩu icio nĩ cia thutha, rĩu nĩ inyanya kumĩra nane kumĩria kumĩra. Stephen wa Thitima wa Ithima nĩ aratwĩrorera akauga morning Waihura and team Kĩmũrĩ, mũndũ wothe ũraririkana ũrĩa gwathire 2007 ndangĩenda itherũ. Akauga atĩ mũtongoria o wothe ũgwĩciria no ere yuthi ĩikie mahiga arĩambaga gũka na bamĩrĩ yake ĩkamba gũikia kuma mweri kuma 2007 nĩ twacũnirwo maitho nĩ mbaka tũkĩũhĩga. Tũtikamba gũikia hau no ndĩmũgerie magoka na ciana ciao icio ciambe ciikie ciambe ciikĩrio. Francis Godi nake nĩ aratwĩrora arauga atĩa. Harĩ Ndiritu na Njenga gũkũ Makandara Maringo twĩ hamwe mũno Na nĩ ũrĩa ingĩra mbeũ njĩthĩ nĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgwati waimĩra nĩ ithuĩ tuonaga thĩna nao ateti no gwĩthara metharaga magatiga gũkĩhĩa. Makorwo manyitĩrĩire tigiti wa ndege atĩ gwathiĩ kaũndũ ũkamũigue kũrĩa Dubai rĩu no gũthambĩra arathambĩra kũrĩa. Nathaniel Gĩkonyo akauga mũrĩega Mike Nderitu na panel yothe Thika nĩ tũramwamũkĩra wega mũno, asante sana Thika. Akauga tũririkane atĩ Kenya nĩ itũ na tũtirĩ na bũrũri ũngĩ tiga ũyũ. Very true. Akauga atĩ koguo nĩ tũmenyerere na twake bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere. Thika signal nĩ very clear, ndirĩ na C kana swa. Asante sana Nathaniel. Lucian Santek Kimuri gĩkuo biũ karibu Zack nĩ gũcokereria nĩ ũraruta na nĩ arutĩte wĩra okĩte nginya Nyahururu ngamuona live. Bas andũ ethĩ matigetĩkĩre kũhũthĩka ũru tondũ kambĩini ciathira maigwo thĩ magacario rĩngĩ 2022 koguo nĩ mamenye ũrĩa mareka. Ndauma haha thiĩte Nyahururu no tũgũcemania nake oro Karau nderekeria harĩa etagwo Njikaze. Bas Lucy ũkĩhagĩre cai Zack nĩ aroka mwena ũcio. Zachary Maina akauga Mike Zachary Maina akauga Mike Nderitu mũrĩega, say hi to the panelists. Mike, as much as it is the youth that are misused during elections, it's worth noting that most people are guided by emotions, especially, and it affects all across the board. Kimwe, keep it up. Molimo Pipeline, our able youths, thou shall not allow anyone, either individually or collectively, use you like gumboots, which are very important during the rainy season, but the same gumboots are thrown carelessly under the beds after the rainy season. Rekei twĩcirie kerĩ na tũtikarũmĩrĩre rũhuho mũtige kũhũthĩka ta makobokobo. Kwagĩa mbura ũgekĩrwo, kwagĩa riũa ũgaikio rungu rwa rĩrĩ. Ngũgĩ Njoroge arauga atĩa? I'm watching from you, Zach. I really like your shows. According to me, you are the best. You put things into order with pure truth. Kudos, bro. Keep the fire burning. Nuns Karajaka was so unfortunate that Jubilee is saying that you should vote and go home, while NASA is saying that you should vote and guard the vote. How about that? Angĩkorwo we nĩũĩ ũrĩa ũreka, inũka. Ona ti ũhoro wa kĩama, tigana na ciama acio a ciama icio ingĩ marauga atĩ maiga kura rĩ, tũkerorera twĩ hanene tuone magĩciga rĩ gwakorwo kũhana atĩa. Na maikora tũgĩcokereria rĩ, he maũndũ mũgwanja twĩkĩte mekĩtwo ũtuĩria nĩ G4S. Maũndũ macio marĩ marĩkũ? Wa mbere nĩ ndũgakorwo ikundi-inĩ cia mũhuhu, atĩ wambe ũmenye wa mbere yarĩ inũkaga tene, wa mbere wambe ũinũke tene, na atĩ ndũgatukĩrĩrwo tondũ wiki ĩno nĩ wiki ĩrĩa ĩkoragwo ĩ wiki ĩna maũndũ maingĩ mũno. Tondũ Mrs. Mutundo auga atĩ nĩ wiki ĩkoragwo thakame ciĩ haicu mũno, andũ makambatia cukari mũno tondũ nĩ wiki, nĩ kĩpindi kĩrĩa twĩtaga kĩa lala salama. Wa kerĩ, ndũgathiĩ ikundi-inĩ cia mũhuhu atĩ rĩu warĩkia ũgamba gũthiĩ mũng'etho gũthiĩ kũhũhania hũhi wĩtheme hũhi, na atĩ ũkamba gũthiĩ kugaga atĩ nĩ ng'ania nĩ MCA witũ ĩhĩ ng'ania wanyu ekire ng'ania akahana. Tigana na maũndũ macio. Wa gatatũ, ũririkane atĩ kura yaku nĩ thiri yaku, ndũgatinde ũgĩthiĩ ũkiugaga atĩ rĩu niĩ ngaikĩria ng'ania na acio angĩ othe matirĩ bata, tondũ ũririkane atĩrĩrĩ, ũcio ũngĩ wĩ mwena ũcio ũngĩ rĩ, nake ena mũndũ wake ũrĩa areciria e bata. Koguo we ũrĩa ũreciria ndarĩ bata, he ũngĩ ũreciria nĩ arĩ bata. Nĩ kwarĩ na kwarĩ andũ kwaga gwĩkĩra nguo ta rĩu nona nĩ kiumia gĩkĩ rĩ, kũrĩ ta andũ a mwena wa NASA, kũrĩ mwena wa Jubilee. Ndũgetue atĩ we nĩwe wendete mũtongoria mũno, ũthiĩ atĩ ũthiĩ ũgacogothe andũ a mwena wa NASA, kana wewe wa mwena wa NASA ũgacoka wĩkĩrĩte nguo gũka gũthoria, tugaga gũthoria maiko, gũthiĩ gũthoria mwena ũrĩa ũngĩ. Kana gũcogotha. Ningĩ ona ũhoro wa matũra, nĩ ũkora kwĩna matũra ona kwata Nairobi kwĩ matũra ũgũkora nĩ ma NASA mũno, marĩa mangĩ nĩ ma Jubilee mũno. Tiga gũthiĩ gũthoria kana gwĩkĩra nguo ingĩkũrehera hatĩka. Kana ũhoro wa gũthiĩ atĩ nĩ wageria gũthiĩ kuo atĩ kuoneka ta tarĩwe mũno. Na to kũu ona ũhoro wa MCA no ũkora anyita MCA A na ndanyita MCA B, no ũrenda ũhoro wa gũthora thoria tondũ ũkaringwo Tũgĩthiĩ gĩthurano korwo ũtarĩ magego. Ta mũndũ ũrokire aratũkora handũ ithuĩ tũtirĩ na ũru nake no aikara athikĩrĩria tondũ ndingĩkĩaga kwaria Gĩkũyũ tondũ ndĩkĩrĩ Mũgĩkũyũ na twĩna inyuĩ ndingĩkĩaga gũikara njĩkĩarie lugha yakwa. Aroka anga araigua andũ aya araikarĩte handũ ta harĩa arathiĩ aragucia kabathi gake aroka arekĩra ohangla na aranĩrĩria mũno. Rĩu ũcio ti gũthũria mũtige kwaria ngwĩciria endaga tũkĩmwegeke no ithuĩ tũtirĩ maũndũ macio. Mũndũ ndĩrekũhoya t-shirt ũguo ndĩ ngari-inĩ ndĩraheanaga material ngĩkĩmũhe t-shirt ya red na ngobia ndarĩkia kamũhe akĩigĩrĩra t-shirt haha akĩnyita ngobia kamũndũ kamũndũ kandĩkage NASA NASA ngobia nimbo yarĩ ngari-inĩ ngiuga tiga nĩ thayũ wĩkia yari kuonoka na nĩ ngobia ya ndamũhe nguo cia Jubilee aracoka agandĩka NASA nĩkũnjegekia NASA thimbo yarĩ hau tiga nĩ Jesũ ngĩona tiga nĩ mwathani na nĩnyendaga muoyo wa tene na tene ĩyo thimbo nĩ ĩngĩarĩa nyama. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa andũ marerwo na ũgacoka werwo ũkerwo atĩrĩrĩ waikia kura mũthenya ũcio rĩ inũka ũkerorere kĩmũrĩ ũinũke kana Inooro na wehere hau na ũririkane wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mita 400 kuma gĩtuo-inĩ gĩa gũikĩria kura mita 400 ũkorwo wĩ very far at least. Na IEBC ĩkauga kuma hau o matirĩ they are not liable ũrĩa kũrĩhanĩka kũrĩ we ti ũhoro wa IEBC. Na ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa kũrĩa ũrĩ ikara mĩtambo-inĩ menya ũrĩa kũrathiĩ nĩ ũkagĩra ũkaigua kwĩna road block handũ hana ũgokĩra mwena ũyũ ũngĩ ũkaigua kwĩna ũndũ mũna ũrathiĩ na mbere koguo ikara thikĩrĩria redio ikara ũhũgĩte ĩgũikara ũguo ũkĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ĩtagwo karanda kangangari gũikara ũguo bua kũrathiĩ na mbere. Tũgĩthiĩ na mbere nĩguo tũhane ta tũgũikĩria rĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ mũno na nĩ ũkoretwo wĩ mũhari wa mbere gũkorwo ũkĩmobilize andũ na kũmera umĩrai matũra mahana atĩa? Wa mbere reke njuge atĩ andũ arĩa anyinyi mahana ta matuĩte itua na nĩ anyinyi mũno tondũ nĩ marathiĩ makĩgarũrũkaga nĩ arĩa matakinyĩte mĩaka ya gũthurana kahinda kau kangĩ na matoĩ atĩ kuma nĩ kuga wakwa mũndũ arĩ wa mĩaka 8 2007 rĩu no wa mĩaka 18 koguo nĩ acio a gatagatĩ ka mĩaka ĩyo 8 na mĩaka 16 tondũ matiakĩoete kura kana 17 2007 magathiĩ nginya 26 na kwĩ amwe marorĩte mũno tondũ maraugaga atĩrĩrĩ reke tũgarũrĩre tuone ũrĩa kũhana tũtirĩ na mawĩra no rĩrĩa tũramarĩria nĩ tũramera atĩ kura ĩyo nĩyo ĩgatua maica maku. Na he kĩndũ kĩmwe mũthũngũ augire kaba ngoma ĩrĩa ũĩ gũkĩra mũraika ũtoĩ na ũngĩtua kũrora wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari ĩno ĩho wakorwo ta rĩu tũreragwo nĩ injinia ũrĩa mũnene PS wa thitima atĩ thitima iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mĩaka ĩno 5 ũngĩtua gũciringithania na thitima iria ciĩkĩrĩtwo kuma rĩrĩa thitima yokire thĩinĩ wa Kenya tũthiĩte maita 3 thĩinĩ wa mĩaka 5 na thitima icio cigũthiĩ cihote gũthondeka iganda cihote gũthondeka kũndũ ũngĩhota kũhũrĩra biacara cirehe security thĩinĩ wa itũra rĩu wona wakorwo we mwenyewe ndũrĩ ũragĩa na wĩra rĩu wĩra waku nĩwe kũmenya na nĩguo gĩthondeketwo rĩu ona mĩtaratara ya andũ kũheo mbia nĩ kũmenya nĩ atĩa we ũngĩka nĩguo ũhote kũhutĩrĩria wega ũcio mũnyinyi ũhũthĩre maendeleo marĩa meho tondũ mũnene ndangĩhota gũka gũkũrehera wĩra we mwenyewe na ũmenye atĩ kura ĩyo ũrathiĩ ũhoro wayo ũngĩthaka ĩgũgũcokia thutha mĩaka ĩyo ũraria yaku ũgacoka kũmenya nĩ worire wĩ wa mĩaka 50 koguo he bata mũno tũiguithie andũ atũ koguo mũndũ angĩthakathaka haha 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 ũngĩthaka tiga ũguo ugaga ndũrĩ wĩra ũgũikara mĩaka 40 na 40 na mĩaka ĩyo 40 na 40 ũgũcoka ũthiĩ ũkore atĩ nĩ worire na nĩ worire biũ koguo haha nĩ kahinda karĩa getagwo kahĩndĩ merũka kura ĩyo nĩyo maisha maku we mwenyewe no mheshimiwa no mheshimiwa tutikura kothi muno tondu riri kaundu kau maiko tukorerie haha Kana nĩ mwena ũngĩrora tũcoke thutha wa gĩthurano ingĩheana kuma hihi ndaiguire gĩthurano kĩa mbere rĩu gĩkĩ hiuma 1992 hĩndĩ ya multi-party ũkĩ ũguo 1997 kamũgweto kau nĩ kagwetagwo mũno kau ũragweta rĩu thaa ici na kagwetwo nginya nĩ mũthuri ti Zack atĩ nĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka rĩu nĩ kũũru nĩkĩ no ndiũĩ kana no tondũ wanakorwo thĩinĩ wa siasa ngoro ĩyo ũcokaga kũũrĩra kũ ũgakoraga ũrĩa andũ marĩ na mwĩhoko na ũrĩa nĩ moimĩra maikono macoka makora kana nĩ MCA kana nĩ gavana kwambata ũguo gũtirĩ ũndũ wĩgwĩte mona maita maingĩ wakora nĩ gakundi kanini the elite acio nĩo mateithĩkaga na nĩ mĩena yothe gũgwĩkwo atĩ rita rĩrĩ tondũ nĩ mũroigĩra haha na nĩtũroiga thĩinĩ wa kĩmũrĩ atĩ commitment ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo nĩ atĩ andũ nĩ mekuona maciaro ma kumĩra kana gũtuĩka tu no ũndũ wa ndũire o 2022 kwĩrwo oro ũguo ũrĩa kwĩ 2013 2007 19 2002 97 1992 kana ti kĩũria kĩega gĩa kũũria rĩu tu rĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na population ĩigana atĩa ingĩririkana tondũ ndarĩ mũnini tũngĩtua kũrora no njuge atĩ nĩ tuongererekete mandũ ma hakuhĩ mirioni 20 twarĩhie about 20 million hĩndĩ ĩyo na thĩinĩ wa kahinda kau andũ mirioni 20 ũngĩrora per capita income makĩria kuma rĩrĩa Kibaki aingĩrire nĩ twambatĩrĩte thĩinĩ wa per capita income nĩ kuga atĩ nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩguna andũ angĩ mirioni 20 na makĩria ma ũguo to kũmaguna tũramaguna nĩ mahotete gũkĩra tũkauma kuma kĩrĩa twetagwo developing nation tũgatuĩka emerging nation. We ũngĩrora gacagi kanyu rĩ ũtue kũrora rĩrĩa wathiaga thibitarĩ ũrĩa thibitarĩ yahanaga rĩ na ũrĩa ĩhana ũmũthĩ rĩ kwanza kuma rĩu mĩaka ĩno ĩtano rĩ tiguo cihana. Ũngĩrora cukuru rĩ nĩũrona ciana rĩu nĩ cirakorwo na kanyamũ ta gaka na cigathoma nako. Ũngĩrora maũndũ mau rĩ mokaga kahora na gucoka o mwaka wa 2007 2007 ũrĩa Kibaki ebangire mĩaka ĩtano ya 2007 na nĩkĩo ahatĩkĩtwo hanini nĩ atĩ nĩahotete gũthondeka mĩthingi ya maendeleo no ndĩambĩtie kumĩra na kwanjia gũkinyanĩra. Rĩu tũracoka tũroka 2013 Uhuru aroera hĩndĩ ĩno kũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo devolution mbia nyingĩ cirathiĩ kwĩ devolution no nĩ ahotete gũkorwo agĩhota kũnyitĩrĩra devolution na agakinyia mbia cia devolution na kũu thĩ na akahota gũkorwo agĩtindĩka thirikari na gũkũ igũrũ na ĩkahota kũgĩa na maciaro. Wakorwo nĩ borithi marandĩkwo maita mana ma ũrĩa mandĩkagwo, wakorwo nĩ jeshi marandĩkwo maita mana ma ũrĩa mandĩkagwo. Andũ mendaga atĩa? Ĩrĩ mũndũ ũyũ ti kũgeria arageria na arageria biũ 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 ũkona nĩ erutĩire na nĩ arageria maũndũ marĩa mothe mangĩhotekaga. Rĩu rĩ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ kahĩndĩ merũka kau tũraria rĩ gaka keho nĩ kahingũkĩra ga 2007 tondũ rĩrĩ thirikari ĩngĩgarũrũkĩra haha reke ngwĩre mũngĩkamĩona amwe aitũ ngwĩciria tũgakorwo tũkuĩte na haha nĩho no na maũndũ marĩa mothe tũkoretwo rĩu twĩna mũtaratara wa ĩ manene manene ta rĩu ona nĩtũkĩrĩ tũrakĩona maciaro ma standard gauge railway kaĩ tũtangĩeterera tuona ũrĩa standard gauge railway ĩhana ĩgatũcenjia tũhane. Na ũngĩrora maendeleo mothe marĩa makoragwo me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makoragwo mathiũrũrũkĩirie harĩa reri ĩgeraga. Ũngĩrora akorwo nĩ Mombatha akorwo nĩ Nairobi kũrĩa guothe nĩkuo gwakũrire. Rĩu tondũ nĩ twahota kũrehe maendeleo ma gũtũma maũndũ mau mekĩke na ihenya. Ingĩkũrĩha rĩu no njuge atĩrĩrĩ ingĩkũrĩha na kiugo kĩu gĩaku rĩ na ndona ũrĩa aroka kĩũria kĩu nĩ very good question tondũ it seeks to kwarĩria andũ arĩa mangĩkorwo magĩciria atĩrĩrĩ no mende kũgarũrĩra nĩ tondũ nĩho kugĩte mbere twarokere tũrera andũ atĩrĩrĩ kũrĩa guothe marĩ voting for President Uhuru Kenyatta is now a moral duty. Yes. It is no longer normal. Yes. It is moral. Yes. Ne watho wa kĩmĩtugo tondũ rĩrĩ anake mawĩra marĩa makirĩtĩirwo online jobs na nĩ ngeri horo anake ndikwamba kwaria maũndũ manyu mũno athuri tondũ nĩkĩũĩ bũrũri nĩ wakĩtwo nĩ mwakĩirwo reri mwakĩirwo mabara nĩ mũthondekeirwo na atumia atumia rĩu ona nĩ tũhũ ona ndaigua ngenete mũno tondũ ngĩciara mami ngĩciarithia nĩ gũciara kana ngĩciarithia ũrĩa gũgathiĩ mami agĩciarwo rĩ nĩ njũĩ ndikari ũranjĩria rĩu nĩ ũgarũrũkĩte rĩu nĩ wĩharĩirie ona kuona mũndũ nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũrĩ na ndĩrakĩona njenga no aranyeria angĩkorwo rĩrĩ nĩ ũgũthiĩ mathaa mana na nuthu ũkĩraga mũndũ ũrĩa Ũrĩa ũrenda. 4 hours my friend. Mũgĩcoka nĩ mũiguanire. Ũkĩrona bũrũri ĩngĩonagĩra bũrũri na mandhari na ngĩonaga Wambui Mĩrĩndũ. But the point nĩ ĩreheretie rĩrĩ anake niĩ rĩu my generation nĩ atĩ no ũgũre laptop 30,000 40 ũingĩre nyũmba ukanyakanye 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 ucoke ũhingũre account ya fulani M-Pesa nĩ ũndũ ũrĩa tũthiĩte na mbere kana pesa pesa pap nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ngatia Paul pesa Paul something mama pesa Paul within 3-4 hours you have $70 in your account. $70 na 7,000 okorirora nĩguo rĩu tũkoiga atĩrĩrĩ this is through internet enhancement tondũ internet nĩ yahingũrirwo kuma hĩndĩ ya Kibaki rĩrĩa arĩ waziri wĩra ũrĩa warutirwo hĩndĩ ĩyo na platform iria cikĩrĩtĩirwo anake na andũ nĩ andũ maragũra tarĩu nĩ ndĩ mũrata wakwa aragũrire gakari akagĩrire Mombatha na maũndũ mau ma online okorwo nĩ university university ti ta hĩndĩ hihi yanyu rĩrĩa mwarĩ university atĩ okorwo ndũrĩ kĩrathi na ndũrĩ ko karĩ ikiura wĩ toro tondũ ndũ ũngĩ ũngĩka kana ũthire gũcera hĩndĩ itũ tiguo kũrathiĩ okorwo ndũrĩ kĩrathi wĩna laptop kana wĩna computer hard cyber he kaũndũ ũreka because money has gone away. Niyo itaga new economic frontier. Niyo itaga industrial revolution. Yes, na reke ndimwire my friend, this is a reality. Andũ nĩ marathũkũma na laptop. Na laptop kũrathiĩ atĩ Uhuru araugire atĩrĩrĩ nĩ mũtũrĩre andũ a university. Araugire atĩrĩrĩ every governor and every MP, okay, aigire MP mũno, every MP who is elected on Jubilee ticket will be compelled kũhingũra at least 2 internet hubs in constituency. Gwitũ nĩ kĩgumo. Nĩguo Isabel Raiga nĩagathurĩra nĩngoka tondũ 22 ndĩrehitha ndirĩ na guoya na ndĩrarĩ njũke rita rĩrĩ tiga nĩ wĩra wa mũnene ũranjohire na ũkĩrĩ mwega tondũ nĩguo wĩ mbere. Kĩgumo gwitũ kĩambĩrĩirie Gatare gĩgathirĩra Sabasaba. Kũngĩhingũrwo nyamũ ĩmwe Kangarĩ internet hub ĩngĩcoka ĩhingũrwo Kaharati kana ĩhingũrwo Mũthithi wherever it is atĩ no ũingĩre ũguo with very high internet ũingĩre na kĩrĩa wĩnakĩo onakorwo nĩ smartphone ta ĩno wike kaundu karia ureka uingirie mbeca uinuke guti undu ungiaga gwika na ni utuku na muthenya. Riu kiuria ni riri, why can we stop this? How can we, how on earth can we stop it? Tungirugama atia, tungirugama atia mbere ya muturire to hindire turagia na revolution. Revolution not ya bara. This is a revolution that will not be televised. Okay. Okay? Niki turauga atiri hihi twi haha guthura kwa Uhuru ri ti thakame tirere mwahuragwo iboko kiria 92 mundu wa nyumba mundu wa nyumba mundu wa nyumba gutire kireta mundu wa nyumba riu riu ni ciiko. And Uhuru has gone beyond mundu wa nyumba na niguo turera ruriri, he has gone beyond it, beyond mundu wa nyumba ucio tuturatugaga mundu witu, he has gone beyond it. Na miturire tareke ngwire warihire mbeca cigana weka KCSE ndingĩririkana tonten okorwo he mundu ũngĩririkana na ithuĩ ithuĩ hĩndĩ itũ tũrarĩha 4,000 niĩ ndekire KCSE 2007 madarĩhire 4,000 cigana na nĩ ciagĩte ndona nguya maka 4,000 nona nĩ ũkũrire nona mwanake 4,000 rĩ nĩ nĩcio twarĩhire na wamenya andũ arĩa ndĩrakorire university ngĩmarĩria me I was surprised and I didn't remember matirarĩha examination fee scrapped. Koguo neki ĩno wonaga haha Den Spirit mbeca iria ciothe yathondekaga na igeranio cirarĩhwo nĩ thirikari. Mwana wothe no eke kĩgeranio. Nderitu niĩ ngũkwĩra niĩ ndiragĩra certificate yakwa ya form 4 na rĩu no njuge nĩ tondũ wa time, no hĩndĩ ndarĩ na time ndingĩahotire tondũ ndarĩ na balance. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩingĩra thukuru uge ndĩrenda form 4 certificate yakwa ũkũmenya na ihenya mũno. Wĩragwo what is your name ũkoiga njĩtagwo Nderitu Waihũra ĩkoima. Okay, tene tene rĩ tene tiguo gwathiaga. So voting President Uhuru Kenyatta on 8 Tuesday is a moral duty for you Kenyans. Nĩ njũĩ mũgacimwa no ũrĩũka gũtwĩra kaũndũ kegiĩ ona ũhoro wĩgiĩ thimũ tondũ nĩ mũhũri wa biacara ona kwĩra andũ yuthi ũrĩa maroka maũndũ ũrĩa mathiĩte macenjetie no gũtwagweta ũhoro wa fourth industrial revolution. No rĩrĩ Miss Mũtũndũ mũgĩthurũka nĩ hena kaũndũ kũigua gaka ndĩra twagweta kahĩndĩ merũka. No rĩrĩ Michael kahĩndĩ merũka ka MCA ũgakora mũndũ ũyũ egũtũra kũu na mĩago mĩaka ĩna mĩaka ĩtano gũtirĩ ũndũ aumekĩte. Ũyũ nĩ MC waheo makĩria ma half a billion, ũyũ nake nĩ gavana waheo bilioni 30 na kĩndũ na ndaneka. Tũgwĩka atĩa gũtigĩrĩra andũ aya rĩ mbeca iria marĩkia kũheo more than a trillion iria iroka thĩinĩ wa counties atĩ atongoria nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ kũrĩ ũndũ meka no to kũinaga tu ũhoro wa mũnene mũnene wĩra wake nĩ ũroneka no athiĩ thĩinĩ wa matũra-inĩ ũgakora no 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 wĩra wa tũhũ nĩ wĩra wa burĩ ũrathiĩ na mbere. Ũndũ wa mbere nĩ reke nyambe njuge wĩra nĩ mũrute hau hatirĩ kĩũria. Wĩra nĩ mũruta nĩ wĩra mwega ta ithuĩ atumia na aciari na rũrĩrĩ rũrũ rwa Sara nĩguo rwĩtagwo Tutina ciugo cia kuga wĩra ũrĩa tondũ nĩ mũrute mũingĩ mũno tũkambatĩrio tũkaheo mbeca matanĩtĩ itirĩhagwo maũndũ mothe nĩ mega ciana citũ itirarĩha cukuru koguo rĩu tũrĩ rũrĩrĩ rwa Sara nĩtũkenete mũno wĩra ũrĩa mũrute na reke ndĩmwĩre wĩra ũcio mũrute noguo ũratũma thĩna ũke tondũ kũrĩ mũndũ ũrenda wĩra ũrĩa wothe Njenga arutĩte niĩ thiĩ ndĩre nĩwe warutĩire wothe no tondũ nĩ mwega na nĩ wagĩra rĩ nĩ niĩ ndĩrenda gũthiĩ kũrĩra matunda macio koguo hau naho no handũ haratũma thĩna ũke ndikari mũno nĩtwa ndĩroiga atĩ mũkaruta wĩra no mũndũ akona wĩra ũyũ nĩũrutirwo mũno no nĩ nĩngũthiĩ kũũrĩra na nĩkĩo rĩu ona mwaki ũkĩte nĩ tũrenda nĩ gũthũku maũndũ maingĩ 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 na rĩu nĩgetha tũhinge hau na nĩgetha tũke hau ũkugaga rĩ nĩkĩo tũrera andũ umĩrai umĩrai gaica na gaicũkũrũ nĩgetha rĩrĩ waumĩra harĩa rĩ ũthure Zack nĩ ũkahota kumĩra atĩrĩrĩ Zack ndagũthurire ngĩkwĩra nĩngetha dispensary hakuhĩ na niĩ koguo nĩndĩrenda dispensary nĩ ũkamũhold responsible na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ kahĩndĩ kũrĩ hĩndĩ ya ithome kahĩndĩ gacia merũka ũkĩrai mumĩre na mumĩre no camba na nĩmahetwo civic education ya kũigatha nĩgetha ũkahota kũhold mũndũ responsible nĩgetha rĩrĩ to ngari ya milioni 3 mwĩri ũkĩgũra milioni 3 rĩ nake mwana wakwa e cukuru kana arĩ mũciĩ ũkĩgũra ngari ya milioni 3 thiĩ na ng'ombe ya gũkama no ndũngĩkorwo gwakwa ndwoimĩrire na ũkiumĩra no camba na ũthure mũndũ ũyũ nĩgetha ũkahota kũmũrũgamia na kũmwĩra nĩngwenda ũnjĩkĩre 1 2 3 4 na nĩkĩo ngugĩte atĩrĩ harĩa mbere nĩngũcokera rĩngĩ o mũndũ ena handũ harĩa agĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra nĩgetha ithurano ici ithiĩ wega na ithiĩ na thayũ na tukahota kũhũndi andũ aya responsible twamarehe itĩ-inĩ na bado twĩcunge mũno tũtikone atĩ twathondekerwo wĩra nĩ ta mũndũ oigire atĩrĩrĩ atĩ andũ mathiĩ mahũra mũbira na maingĩria ngoru ciothe na macinda no gĩkombe rĩ kĩanengerirwo arĩa mekĩte atĩ maikaire thĩ noguo nĩguo kũngĩthiĩ tondũ rĩu andũ marona wĩra ũyũ nĩ mwega mũno reke nyingĩre ho nyone kana nonengerwo kĩ gĩkombe gĩkĩ ndigwo nakĩo na nĩ twathomithia atumia mũno na tũkera ciana menyerera nũ ũrutĩte wĩra ũyũ nũgũkinyĩtie hau barabara ici cioka thitima gwitũ kĩeni tũratũire na thĩna mũno gwitũ kĩeni nĩ kũraihu na kwĩ maĩ na kwĩ thitima atumia Kĩeni nĩ kwagĩrire kana nĩwete thitima waihũra thitima kĩeni mũiga itikinyĩte gakanga ka mĩanda nĩ ciũkĩte mũno ithiaga kando indũ ũkĩenja mĩtaro na kĩ tũkoria atĩrĩrĩ angĩkorwo kĩeni kwĩna thitima na maĩ ma tap kando matiendaga kĩeni kĩrĩa kĩamenagwo kĩrĩa kĩamenagwo kĩrĩa kĩeragwo kũu ũikare nĩ werũ-inĩ ona kwĩ rĩtwa rĩngĩ wĩtagwo rĩũru tũkoiga atĩ wĩra ũcio wothe nĩ mũruta nĩ muoneku na nĩkĩo rĩu mũndũ ũngĩenda ũgakwĩrĩra wĩra ũrĩkũ ũyũ nĩkĩo tũroiga atĩrĩ andũ aitũ ririkanai no ũrutĩte wĩra ũyũ na no mũkinyĩtie hau na ũkĩthurana ũmũthure nĩgetha ũkamwĩra nĩndagũthurire na nĩwanginyĩtie haha nĩngwenda ũndwara tware mbere nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ andũ nĩ marie mũno maumĩre na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na chance ya kwarĩria mũndũ gũtirĩ ona marendia marĩraithi kũrĩa Gĩkomba rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na chance ya gũtara mwanake ya gũtara mũirĩtu na kuga ona muono mwaki ũingĩrĩte ũguo rĩ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa tũgathura tũgathura andũ arĩa tũĩ nĩ magũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa ĩrarĩ ĩrĩ hau reke tuĩ kaũndũ kanini bamũkĩte ũhoro wa kũhold police station maũndũ macio ũngĩenda kũhũra andũ psychologically na ngwĩciria nĩ kũmakio mũndũ amakagio hahũra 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 atĩ ngai nĩ ikaiyo nĩ ikaiyo nĩ ikaiyo nĩ ikaiyo rĩu maigire kwĩraga nĩ ngeka atĩa nĩ ikaiyo rĩu ũkauga handũ yakwa ĩkaiyo rĩ reke njikare kĩ mũciĩ you know koguo andũ nĩ merwo ũhoro wa kwĩrwo nĩ tũkarwo tiganai naguo we umĩra ũhoro wa njĩra yaku nĩ kumĩra na kumĩra na mũtwe waku na gũthura mũndũ ũrĩa ũkĩenda gũthiĩ na gũthura mũndũ ũkũrutĩire wĩra na nĩ wĩra nĩ wonekete na nĩ wĩra mwega ana marainũka mũndũ ũrakũria kũrĩa ũrathiĩ tigana ona tiga kũma explain ũrakĩmera ũrathiĩ kũ nĩkĩ za this is Kenya wenda gũthiĩ thiĩ wenda gũikara ũikare ona hatirĩ bata wa engagement ona engagement ĩno twendaga kũinũka anga tondũ ĩyo nĩyo ĩrarehe thĩna tondũ nĩ akwĩra hĩndĩ ya kũinũka rĩu mũkambĩrĩria discussion ĩngĩ we mwĩre tigana nani wangoroha o haha andũ aitũ ikarai mũrĩ randa na mũ make decision na mumenye kuri andu marenda kurira kindu matarutire wira no wira ni mwega na ni murute na ni muthaka. Mheshimiwa uroneka wina kaundu urenda gwikia? No, niguthikiriria nguthikagiragia na ndeciria o kaundu na ndeciria ni kaundu ka bata. One, kwĩ maũndũ marĩa watho wĩtĩkĩrĩtie na kwĩ marĩa watho ũtetĩkĩrĩtie. Kũgũra biringi na gũcihuha ũcio nĩ wĩtĩkĩrĩtio, na mũndũ wothe ũrenda kũ-invest na campaign ĩno rĩu kumĩria andũ Final round. nĩagũre biringi gacagi kwao na anengere anake biringi icio. Tũrenda guothe gũkahuhwo biringi kuma thaa 10 nĩguo andũ mokĩre tene, Ona hĩndĩ nĩguo maumire. Koguo rĩ, biringi igũrai biũ na mũgacihuha hĩndĩ ciothe, na mwacihuha mũkacihuha mũkauga atĩrĩrĩ, kumĩra kumĩra, rĩu andũ maumĩra mũkauga tumĩrie tumĩrie, ũguo. Ciana itikarĩra. Rĩu rũcinĩ tene ona icio ona nyoni cigĩkumũkagĩria. Ningĩ ikoretwo igĩtheka mĩaka 5. Ningĩ na mũthenya ũmwe ndĩrenda. Koguo ndĩrenda Koguo tũrauga rũgongo rũrũ andũ- stoko ya biringi ĩkorwo gũtirĩ thĩinĩ wa matuka mothe, mũgũre biringi cia kũigana tondũ haha hatirĩ na itherũ. Ũguo nĩ ngwendaga kũgweta nĩguo mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kana ũrerorera kĩmũrĩ amenye atĩ ena duty. Biringi ndiumaga mbeca nyingĩ, rĩu ciringi icio 10 athiĩ anengere mwanake wake nĩguo tũkahota gũkĩra na tũthire. Tũgĩtiha tũrĩ ho hena kaũndũ tondũ nĩ njũĩ mũhũri wa biacara na tokorwo twang'ung'uano haha hĩndĩ ĩyo tũkwaragia ũhoro wa fourth industrial revolution, ũhoro wa e-commerce. Harĩ anake arĩa azaki mararĩria rĩ, ta mere rĩu thaa ici kĩbiacara na thĩinĩ wa technology, tondũ ndonaga infrastructure na tũkĩaragia ũhoro wa reri na barabara rĩ, ũhoro wa internet gũkorwo ĩ raithi, noguo tũrauga ũhoro wĩgiĩ hub cithondekwo thĩinĩ wa constituency na thĩinĩ wa nginya ward rĩ, tera andũ tu o ndagĩka ĩmwe kĩbiacara kũrĩ andũ anini atĩ rĩu biacara ĩ thĩinĩ wa thimũ. Okay. Tondũ nĩ kĩmũrĩ tũtigakĩrie tuo ciaca na agĩthiĩ 2022 siasa-inĩ, na niĩ nĩ kuma ndĩrauma na ndigacoka maũndũ-inĩ ma siasa. Niĩ rĩu njerekeire kwĩ biacara ya nyamũ ici tondũ na niĩ no ngwenda gũgĩkorwo ndĩna kanyamũ ngĩkinya ritaya yakwa, na nĩ itua ndatuire na ngĩtua na njĩra nene mũno, ngĩona atĩ ũngĩtua kũrora thĩinĩ wa thĩ yothe, andũ arĩa rĩu marahota kũgĩa na kanyamũ nĩ arĩa marahota kũmenya ũrĩa technology ĩrutaga wĩra. Ũkamenya atĩ rĩu biacara yothe ũhũthagĩra gaka kana kana thimũ. Na tene maũndũ ma computerization manjirie na kuma computer nene cigĩũka, laptop ciroka, tablet, rĩu biacara yothe ĩ thĩinĩ wa thimũ ĩno. Na koguo nĩ twaumire kuma ĩrĩa yetagwo e-commerce, rĩu twĩ m-commerce. Na thĩinĩ wa m-commerce, ũngĩtua kũrora ta bũrũri wa Kenya, twĩ mbere mũno thĩinĩ wa m-commerce. Ona Razak nĩ agweta uga rĩu kwĩ M-Pesa, kwĩ Pesapal na maũndũ mothe. Biacara iria ciĩkuo rĩu ũngĩtua kũrora nĩ andũ arĩa marahota gwĩciria na magecũrania, na nĩ ngwenda mũno andũ thĩinĩ wa matũra mao magĩe na kĩndũ gĩtagwo innovation hub. Na innovation hub ti kuga ũgĩe na laptop kana computer, nĩ ũkorwo wĩna thimũ ĩno, wĩcirie thimũ ĩno ĩngĩhota gũgũteithia atĩa. Ngathĩti ya Sunday nĩ ndamĩthomire, na harĩ na mwanake ũrĩa wathondekire kambuni ĩtagwo Tangazo Letu, no kona athire e thĩinĩ wa restaurant agĩtua kũrĩha mbia ĩ mũkawa cikĩrĩa hakuhĩ nuthu ithaa cigĩgacoka, akĩũria atĩrĩrĩ, no hote gũthondeka mũtaratara wa ũrĩa tũngĩhota kũrĩha mbia na ihenya na mũndũ akarĩkia? Na agĩthondeka nyamũ ĩtagwo Lipa na M-Pesa. Na ĩyo ya Lipa na M-Pesa, o hĩndĩ ciothe warĩha ciringi 100, ciringi 3 cithiaga cikagayanwo gatagatĩ ga Safaricom na mwanake ũcio, na no gwĩcũrania thĩinĩ wa hakiri ciake. Koguo nĩ ndĩrenda gũthaitha andũ aitũ anyinyi mũno mecirie mũno ũrĩa mangĩhota gũkorwo me thĩinĩ wa m-commerce. Niĩ mwenyewe rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ wa m-commerce, na nĩ nyanjĩtie, nĩ tũrĩ na platform tũthondekete na nĩ tũrahe mabengi cia kũhota gũkombithia andũ mbia. Na idea ĩyo ĩrokire nĩ kuona atĩ rĩu bengi nĩ iraremwo nĩ gũkinyĩria andũ mbia kuma rĩrĩa interest rates cia ũire mũno. Rĩu ciathiĩ thĩ mũno rĩ, rĩu gũkagĩa na mĩeke ĩngĩ ya kũhota gũkorwo atĩ andũ no marahota gũkomba mbia wakorwo me thoko kana kũrĩa kũngĩ, o hi platform ĩhanaine na ta M-Shwari na KCB M-Pesa. Na ona nĩ tũthiĩte thĩinĩ wa biacara ĩyo, rĩu tũkanjia gwĩtwo thĩinĩ wa mabũrũri ma Uganda na Tanzania. No kaidea ga kũnyita ona andũ arĩa tiga no niĩ mũthuri mũkũrũ thĩinĩ wa kambuni yakwa rĩ, andũ acio angĩ othe ngwĩciria nĩ a kuma mĩaka 33 gũikũrũka, mbeũ njĩthĩ, na nĩ a kabira ciothe. Ona ũmwe nĩ ndona ndũmĩra haha njĩra rĩu nĩ agĩa na kĩhĩ, rĩu nĩ kahinda kau karĩa twĩ haha. Ndĩrabatara capital nene. Na ndũrabatara capital nene, kĩrĩa kĩ bata nĩ ũgĩ wa gũkorwo ũkĩmenya nĩ gathĩna karĩkũ ũrageria gũthondeka. What problem are you trying to solve? Na mathĩna marĩa wewe wĩrore mathĩna marĩa wĩnamo we mwenyewe, ũmenye he mũndũ ũngĩ wĩna thĩna ũcio, na ũngĩgeria gũthondeka thĩna ũcio nĩ ũkũhota rĩu kũgĩa mũndũ ũrakũrĩha nĩguo wage thĩna ũcio wehere. I think that's it is very important atĩ andũ aitũ makĩria arĩa nyinyi mamenye kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno. He mũthenya ũmwe tũraikarire handũ na anake acio tũrutaga wĩra nao, aingĩ ao mathiĩ mauma wĩra gwakwa ũtukũ, mathiaga mũndũ agathiĩ akoya tip ya aitha kuma Amerika ĩrenda hihi nĩ cira ũraciragwo kana nĩ ndagĩtarĩ ũrathĩnjĩra, nĩ gaciĩtagwo audio tape. Rĩu agacenjia audio tape ĩyo into kĩrĩa gĩtagwo rĩu mĩandĩko. Wamĩcenjia kũ transcribe, ũkaigua mũndũ ũcio per audio hour arĩho ndora icio ũraria ũhoro wacio 70 80. Ũkona mwanake ũcio na mũcara ũrĩa ũramũrĩha athiaga agathũkũma maita merĩ o tondũ nĩ ageririe gwĩka atĩa kũgĩa na ũmenyo ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa m-commerce. So niĩ nĩ ngwenda kũthaitha andũ aitũ mũno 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 mũno, ciana iria nyinyi cithome, iria cirateithio nĩ Uhuru kũgĩa na items ici cithome, no ona arĩa akũrakũrũ arĩa maumĩte nĩ magerie kũgĩa na ũgĩ ũcio wa kũmenya atĩ ũtonga rĩu wĩ thĩinĩ wa technology. Koguo tũngĩcoka ciaca rĩngĩ ngwĩkara thĩinĩ wa technology, reke Zack mathiĩ magatũrĩrĩra. Atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtiha nĩ ũndũ wa ibindi icio ingĩ gũgĩkorwo igĩũka. Zack, ũkĩarĩria na arua yuthi tũtigĩtie thikũ ithathatũ nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, njuge atĩrĩrĩ, ngeithi nane nane nĩ kumĩra kumĩra. Niĩ nĩ ngathiĩ gũikia kura na tũgacemania nawe ngĩikia kura harĩa ngaikĩria, okorwo wa gwitũ kũrĩa Kĩgumo umĩre. Mami nĩ njũĩ nĩ ũkĩragia andũ mũno magĩthiĩ gũikia kura, mami ũgokĩria atumia aku arata aku na wanake aitũ gũcege, ũgokĩria andũ kĩroko nĩ ngũkũgũrĩra ciringi 1000, andũ magathiĩ mokĩrio kĩroko tene, ũkũmokĩrie matũra mathiĩ magaikie kura. No wagĩire mũkerenywa. No no rĩ gũkomba gũkomba naye mũkomba ndakĩrora mbeca ironeka, ndakĩrora handũ nyone mbeca na ihenya na thimũ mkomba nĩ ekũnengera tũigana ũna na togũkĩrĩa nĩguo nagĩthiĩ magũrũ. Rĩu rĩ reke tuikie kura, na tuikie kura maũndũ nĩ merĩ, inũka waikie kura inũka, namba 2 wainũka iga thayũ, namba 3 ukae rada nĩguo ũmenye nĩ kũ na kũ kũrathiĩ atĩa. Mweri 9 wakoma, mweri 8 gwake, mweri 9 rĩ, the country remains the same. Koguo twendane, tũhunjie thayũ na tũtũrie mwĩhoko na wendo. Asante nawe mũno mama. Mam nake oige ndoiga Kenya nĩ itũ, tũtikona bũrũri ũngĩ tiga ũyũ na gũtirĩ ũngĩ tũgathiĩ tiga ũyũ. Andũ aitũ turia iru, hoi Ngai, hoerai bũrũri ũyũ, hoerai atongoria aitũ, hoerai president witũ, na mũhoere mũthenya ũcio na maũndũ marĩa mothe magathiĩ na mbere. Number 2, o harĩa ũrĩ geria kuga kiugo gĩa gũtara o arĩa mwĩ nao, kũmera umĩra rehe kura yaku rĩu nĩ hĩndĩ tũrathondeka bũrũri witũ nĩgetha maũndũ marĩa tũrathondekeirwo mathiĩ na mbere. Number 3, please rekei tũtuĩke tũtikoige atĩ tũreterera ta rĩu nĩtwaigua ũhoro wa kũhinga nyamũ ici, ona ingĩhingagwo rĩ, ona wamba ũhinge gwaku mũciĩ, ĩra acia andũ aku thĩna wa nyamũ ici mũthenya ũcio na thĩna wa tũnyamũ tũtũ tũroka tũingĩ tũingĩ tũingĩ, nĩgetha maikare o ũguo ngugĩte hau mbere marĩ randa na marĩ ngangarĩ, na mũno mũno tũhoere bũrũri ũyũ, tũtikona bũrũri ũngĩ tiga ũyũ witũ. Aciari mwĩna ruo rũnene mũno, na nĩ nyendaga kuga ũguo njenga hingo ciothe, bamĩrĩ harĩa mũikaire thĩ rĩ, hau kũrĩ maũndũ mangĩthondekwo na magatũma kũgĩa na thayũ na imwana ciumĩre na ikorwo itarĩ na thĩna na tũthurane wega. Na andũ umĩrai inyuothe mũthenya ũcio na mũthiĩ mũikie kura nĩgetha tũthondeke destiny ya Kenya itũ, tondũ nĩtwaheirwo nĩ mwathani na atũheire oĩ nĩ bũrũri witũ. Thank you very much. Nane nane kumĩra ũndũ wa mbere nĩ tũriganĩirwo na no mũhaka tũheane pole kwĩ family ya andũ arĩa erĩ marakorirwo ira, makĩria director wa ICT wa IBC, na tuge pole sana kwĩ family. He's a son of the Kenyan soil and it is painful to all of us, and it's also a big disgrace and a lot of pain, particularly during this time of elections. Na nĩ tũĩ atĩ ona IBC nĩ ĩringĩtwo iringa rĩnene, no makĩria ma ũguo nĩ tũreke borithi marute wĩra wao, na nĩ tũrehoya Ngai atĩ gũtirĩ ihiga matekũgarũra nĩguo kana no stone will be left unturned nĩguo tũmenye ũrĩa gwekĩkire. Nao makĩria moguo twĩna mwĩhoko na twĩna wĩtĩkio atĩ gĩthurano no gĩgũthiĩ na mbere tondũ arakĩrutaga wĩra e wiki, na nĩ tũkũhoya atĩ mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ wa bata mũno na andũ makahota kumĩra. No nyende kũria thirikari mweri 7 ĩgatũhe rũtha nĩguo ĩgazeti ũhoro ũcio nĩguo andũ arĩa marenda gũthiĩ gũthurana mahote gũthurana kuma o kũrĩa matũra marĩa mekũhota magĩe na rũtha rwa kũhota kwĩyumĩria na gũkinya kũrĩa marenda makinye. Na koguo nĩ ngũthaitha nginya arĩa mandĩkanĩte wĩra wakorwo na mũndũ wa wĩra gwaku mwĩtĩkĩrie athiĩ agathurane, na tũtirauga atĩ aumĩte kũ kana kũ, othe reke o kũrĩa umĩte reke athiĩ agathurane nĩguo bũrũri ũyũ andũ othe gwakinya mweri 9 makona atĩ kĩhoto nĩkĩoneka na mũtongoria ũrĩa ũrahotanire na njĩra ĩyo ya kĩhoto eho na akoneka, na Ngai amũrathime na amwĩke. Asante. Mũndũ gwĩtwo Edith Mwangi arauga huyo mheshimiwa can mentor so many young people. He's making his technological ideas so real, eliminating fears in getting into the technology business. Tũgũgwĩta na panel yaku area tũtũguo mũgĩtwĩre tondũ njamba njĩthĩ mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ mawĩra marenda koguo mũndũ angĩona kamũkombo handũ fulani ka ngiri 40 rĩ ahote kũgũra laptop yake rĩ nĩ atĩ ũguo angĩka ahote gũcokia mbeca icio na ahote kwanjia kwĩyandĩka we mwenyewe, no one daily bread, one mũgate o wa o mũthenya. Nĩ tũgwĩta twarĩrĩrie ũhoro ũcio. Asante sana. Njamba wĩra ndona SMS nyingĩ mũno. SMS nĩ nyingĩ mũno gũcigana no gũcigweta tũgũcigweta. Kwĩna Naomi Kanyi akauga kuma Mababa, akauga kĩmũrĩ mũtũmaga ngagucagucia gaturwa hakuhĩ ndĩmũthikĩrĩria, akauga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, akauga ĩndĩ andũ magokĩra na makoimĩra gũikia mĩtĩ mategũthaka, akauga gũtirĩ na itherũ, akauga tigũtheke. Councillor Naomi Kanyi, asante sana Councillor Kanyi. Haya Mike Waihura ira Zack ekuo muno, nĩ mũreka wĩra mwega nĩ gũtũthomithia andũ aitũ nĩ Mwangi Ndung'u Gatundu no Njega mũrĩega ira Zack tũrenda njamba take Kenya na support social njamba take njamba take na njamba take nĩguo take yandĩka gũkũ take take nĩ gũkucia na support thĩinĩ wa social media cihorio hĩndĩ ĩyo ya hĩndĩ ya gũtara kura ĩyo ya IBC ina cost atĩ nĩ ra cost ciringi 6 ona akĩamba gũtũmerwo atĩ kindly top up, try to enjoy the service 70,000 ũkĩenda kũmenya kauga hiki tu inakula pesa bwana bamwasubukia hana solo ndenda kurengwo kanyamu. Morning Kibore Jega, mtu anaenda wapi? Umetaja tu 7,000 twathi thĩinĩ wa message ũgathiĩ kwĩ message ũgatype namba cia kĩbandĩ gĩaku kana passport okorwo nĩ woete nayo wĩyandĩkithĩtie nayo, ũgatype namba cia kĩbandĩ kana passport ũgatũma kwĩ 70,000 kumanagia na hau magatũmĩra ujumbe wa kwĩra ũrĩa ũkĩhana. Can't wait for the day when Kenyatta Odinga sycophancy will be over during elections. Watu wanahamia to their village for fear of violence. They don't have confidence with the government giving them security. Mbona watu prominent wanakufa, especially now that ni masiku zimebaki. Sad state of the nation. Jerry nikiwa Nakuru. Asante sana na andũ a Nakuru for the great help. Ati hai noro turamu thikĩrĩria twĩ Kandara niĩ ndĩroria kũrĩ andũ matarekate matara menya matararĩmĩra kũrĩa makavotera ta my sister agĩcaria kura agĩcoka akĩoneka yatwarirwo kũndũ kũngĩ egũikia atĩa Mama Dennis. Mama Dennis nĩ thikũ 7 tũramera mũndũ athiĩ harĩa agĩrĩire gũikia kura hau niho akarora stream yake nĩ ĩrĩkũ. Ũthiĩ ituo-inĩ ũrore stream yaku nĩ ĩrĩkũ. Hi team Kĩmũrĩ Njeri kuma Naivasha, mbeũ njĩthĩ nĩ tige kũhũthĩrwo ũru tondũ rĩrĩa ũrerwo ndũkainũke ũikie kura waikia kura ũinũke akauga atĩ ũgatige thĩna Kauga mimi naishi kambi ya IDP pipeline Nakuru na sitaki kuyaona yaliyotokea tukajipata hapo mbali mpango hapa bila mpango. Naitwa Mboloi IDP camp pipeline. Asante sana Mboloi, and we wish you all the best. Kwena aige kule Facebook tuna Peter Kimani, tuna Rose Boshira kauga hi Mike and Derito Omothe Zack araruta bothi theri ne mbothi ni agenia muno ati agikorwo ni urona kura yaku ni kaiywo ikara nayo muhuko ndikaiywo. All you want is peace. Wahana wa Mlolongo, asanti nitugie na thayo mbere hindi na thutha wa ithurano. Election comes and go, but Kenyans remain. Salute all GSU in Embakasi and all over the country and forces in Kenya tulinde inchi. GSU othe, we salute you. Na borithi othe, AP na regular police tukamugeithia muno. Kago Michael, asanti. Marion Wajiro, thank you. Hezron Mugai pastor kauga hello Mike and Waihura. Julia atiriri, riria twekaga kigeranio ri twaikaraga staff room nigetha mwarimu ndagatũiye, na angikorwo tutiekaga ũguo ri twaikia kura tuinuke. Nĩ ageria muno. Charles Rubia akauga kimuri tibi ngeithĩka irucini muti ungiaga kurungwo wi munini ndungikura wi murungaru. Mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩracangira ngũĩ na kũrehe haro nĩ arĩa maregire mataro ma aciari, tondũ ndigwĩciria kũrĩ mũciari ũkĩenda kũgĩa na mwana ndũrĩka. Ndĩritũ kaĩ he wathire kũ? Nĩ mũtũ ũcio ũrĩa wathire kũ? Let's cherish love, spread peace everywhere. That is only what that can make us live as one united family. Ita bũrũri witũ wa Kenya. Tukigeria hau na tukauga ndukahuthike uru, ndugetikire ona hanini kuhuthika uru, tondu bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuĩ ithuothe. Angĩkorwo ti ũrakwĩra ũgaikie mahiga ndararehe mũtumia wake kana mũthuriwe kana ciana ciake, ati moke hau makorwo nĩo a mbere gũikia mahiga, arakwĩra wĩikie nĩkĩ we kawe atangĩamba gũkorwo we na family yake nĩo mareka ũguo. Koguo tukauga ndũkahũthĩke ũru. Mwageithio mũno nĩ James Mwangi. James wa the base. The base. Tuma na Zack Kenovia wagĩthiĩ kũrĩa Nyahururu tũgeithanirie. Thank you mũno mam Kate Mutunda. Thank you. Na thank you mũno mheshimiwa Louis Guyai. Tũgagwĩta ithuĩ Michael thutha wa gĩthurano tũrathiĩ Kĩmũrĩ for industrial revolution. Tũrathiĩ maũndũ ma biacara na technology, maũndũ ma mathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ ũgagĩkorwo ũkĩrwo. Na njũĩ mũthuri mheshimiwa T. Louis nĩ ũgagĩkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa tũrĩgĩtaga magatwĩra ũrĩa technology ĩrathiĩ na mbere na kũrĩa mawĩra marakĩoneka. Tũkona professor hwainĩ, Ngai witũ amwende, na tũthiĩ na mbere kũhoya fasting, ũndũ ũmwe na commitment to peace. Mweri 8 wa 8 niĩ ndikũrĩkia ũguo Zaki ararĩkia, no commitment to peace, ũhoro wa mahoya mahoya mahoya, na mũno ũhoro wa kwenda bũrũri ũyũ witũ. Zaka rauga nĩ kahĩndĩ merũka. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩrora nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka wĩ harĩa gĩtuo-inĩ kĩrĩa gĩa gũikĩria kura. Nĩ tũkorania atĩrĩ ĩtagwo voter etiquette. Atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩhũra selfie ũgĩtuonagia nũ wa wekĩrĩra kamũkara hau, nĩ ũkũnyitwo nĩ ũkuohwo wathiĩ kwanjia kwĩhũra selfie hau atĩ ndaikĩria ng'ania. Nyonaga ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga meke tũnua kaũndũ keho. Nyamũ ici nĩ ndũ ici ndũ ici mũtũraga mũinanagia ũguo nginya ngoguo nĩ ndũ ici ururite ukagira urarora wĩke atĩa. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Thank you, thank you, thank you. Mũthenya wa rũciũ tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka wĩ hau gĩtuo-inĩ na marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka wakinya hau gĩtuo-inĩ. Njĩtagwo Michael Njenga, njamba ya wĩra. Njĩtagwo Ndĩritũ Ihũra, o ũrĩa ũmwe. Twagakĩrĩũka. Aca. Asante sana. Tukauga mutindie thayo mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.